Niguo muhunguru wa maai uria ukoretwo giakwo kaunti-ini ya Murang'a kwanjiriria mweri wa gathatu mwaka wa 2016, muhunguru uyu ugitwo Northern Water Collector Tunnel. Itanya ria muhunguru uyu ari kuruta maai ma kiguo njũĩ-inĩ citiganĩte kaunti-ini ya Murang'a nginya demu-ini ya Ndaka-ini. Ile surplus ambayo inapotea wakati ya flooding, tuitap iingie Ndaka-ini, na ndio wananchi wa Nairobi pia mji wetu mkuu waweze kupata maji ya kutosha. No riu aikari amwe a Murang'a hamwe na ateteri a maria maturigicĩirie marauga ati mubango ucio ni ukunina njũĩ ithatu iria aikari a Murang'a makoretwo makirora iguru ari rũĩ rwa Maragwa, rũĩ rwa Irathii na rũĩ rwa Gĩkĩgie. Tano eno ndekenjwo gutare kora ikarwo thi. So in a span of months we won't have river Irathii, we won't have river Gĩkĩgie, and we won't have river Maragwa. All of them three. Aikari aya marauga ati uria muhunguru uyu urakwo urioyaga maai imwe kwa imwe kuma njũĩ-inĩ ici handu ha kuoya maai ma kiguo ta uria gwetikanĩirio ukianjĩrĩria. You cannot come and fool the people of Murang'a that you are interested with the flood water only to realize that when you are 80% implementation, we realize that you are actually diverting the water. Mweri-inĩ wa 10 mwaka wa 2016, mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni amenereirie muhunguru ucio akiuga ati ndwari mwagĩrĩru tondu waya kunina njũĩ kaunti-ini ya Murang'a na ningĩ kurehe thĩna munene kuri aikari a icigo itiganĩte. It will then be extended to tap water from rivers south of Mathioya, Hembe, Githugi and North Mathioya. Kwa hivyo hawa wanasiasa ambao saa nyingine wanapiga maneno, waambieni ni sawa kupiga siasa, lakini usipige siasa na maisha ya watu. Raila ni siasa arenda kurehe Murang'a. Ithuĩ tũngĩenda kũhoya ũteithio wa kũmenya kana mũtambo ũcio nĩ ũgũthũkia kana ndũgũthũkia, tũtingĩhoya ũteithio ũcio kuma kwĩ Raila. Tondũ ndarĩ ũteithio angĩtũhe, wĩra wake nĩ kũhũra maũndũ marĩa mangĩtũteithia. Ningĩ aikari a Murang'a ni mareganĩte na muhunguru ucio makiuga maai ma Murang'a marabanga gũtwaragwo kũndũ kũngĩ o magĩthiĩ na mbere gũthĩnĩka nĩ wagi wa maai. Tukahe maai kũndũ marathiĩ rĩ, tukamba tũgakĩnyua maai maitũ. Athe tũtingĩkĩheanio twĩrwo atĩ maai maitũ makuo mothe, tukarutĩrwo maai kũndũ kũngĩ, tukarutĩrwo kũ? Na nĩ tũrera thirikari narua na ihenya ĩrũgamie mũbango wothe wa kũruta maai Murang'a nginya kũgĩe na consultation. Kumana na uguo ni kwarĩ na gĩikaro gatagatĩ ka maabitha a thirikari nene na atongoria kaunti-ini ya Murang'a nĩguo kuororohia ngucanio ĩyo. So this is politics. People want to be told that there is a tunnel near a house which is being built underground, and that's a scare. We are not opposed to the project, but as we proceed with the project, we must ensure that our people have enough water. We cannot make the same mistake. We cannot make the same mistakes that we made about Ndaka-ini. Riu ateteri a maria maturigicĩirie marenda waki wa muhunguru ucio urugamio na honge cia kurangira maria maturigicĩirie cithie cikamũrĩke uria muhunguru ucio wagararĩte mĩtaratara. Maina wa Wairegi, Inooro TV.